Tariki 28 mweri wa gatano ukoragwo uri muthenya wa mathomo ma bata megie utheru wa atumia na airetu hindi ya kahinda kao ka mweri no tamburagwo thi yothe. Kuona kaunti ya Kajiado ni imwe ya iria ikoragwo igumirwo ni thina wa ciana cia airetu gutira thukuru ni undu wa kwaga tauro cia utheru kahinda-ini ka mweri, riu gikundi kimwe gitari gia thirikari ni kiambiririe kampeini ya kuria thirikari itigirire tauro ici ni iraheanwo hatari marihi thukuru-ini na makiria kuri ciana iria ciumite family itehotete. Bado watoto bado hawajaelimika sana kuhusu mambo ya hedhi, na tukaonelea ni vizuri tukuje Kajiado County tuwasomeshe na pia tuwapatie vifaa vyenye wanafaa kutumia, tuonyeshe venye wanafaa kutumia. Mathina maria makoragwo meho ni ati andu aria marenda tauro ici ni aingi, rimwe tugakorwo tutari na hinya ucio wa gukorwo tukihe andu othe. Uririkane okorwo ni umuthi muthenya wa umuthi indo iria tauro iria tukorwo tukinengera airetu aya ringi ikumatwara ringi ta mweri umwe kana mieri iri, tuhota gukorwo tutire na hinya ucio wa kumane icio nyingi, na omenye no cukuru imwe kana no itura rimwe tuoka kuri na andu angi kundu kuingi tutakinyite na ni marakorwo makibatara tauro icio. Na kuo kaunti-ini ya Baringo ahuraniri ihoto cia atumia a kaunti yo makinyitanira na a kaunti ya Laikipia mokite hamwe niguo gutabania kampeini ya kuria a Kenya matianirie unduire muhituke ni mahinda wa kwaga kwariria maundu megie kahinda ka mweri, undu uria maugite ni uguteithiriria hari kugacirithia githomo no menyo kuri airetu anini riria marahitukira mogaruruku miri-ini yao. Kuri ciana nyingi cia airetu ciremagwo ni guthie na mbere kwa muhano na mathomo kana na maundu maria mangi ma muturire hindi ya thiku icio mari na ihinda ria mweri. Hatujatoka kwa ile itikadi za kimila ya kusema kuongelea damu za mwezi na watoto ni kama laana ama ni aibu. Tunastahili kutoka hapo, sababu tunajua vyema kwamba msichana kupata hedhi ni kawaida, si ulemavu. Kwa sababu mtu akikosa kupata hedhi ni mlemavu. Kaunti-ini ya Samburu na kuoshana ciairitu makiria ma 200,000 cia thukuru itiganite gicigo-ini gia Samburu ya irathiro ni igunikite na uteithio wa tauro cia utheru cia mwanya iria ingihũthĩrwo kwa ihinda ria miaka 5 itaguteo. Ni uteithio heanitwo ni gikundi kia andu a wendi mwega itemi-ini ria gutigira gutire mwana uratigwo thutha mathomo-ini ni undu wa gutira thukuru hindi ya kahinda ka mweri. It is not a sin, it is not a curse, it is not a sickness. It is a healthy process. It is what makes us women. So it is time for us to own it. But we need to own it with discipline. Ukitoka kwa nyumbani, tafuta kitu, weka mfuko. Usiogope, weka mfuko au weka ndani ya bagi yako. Ili unapoenda mshana ikifanyika, you are able to change it. Akenya riu ni maikirio ritana ria guteithaniriria hari gutigira arutwo aria mari matura-ini mao gutire ugutira thukuru ni undu wa kwaga tauro cia utheru, guku nayo thirikari ikihinyiririo irumirire mihango ya uheani wa tauro itari marihi niguo gutigira ni cirakinyira arutwo. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kate Muthoni.